Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Kamau Munywa arauga I support BBI igana kwa igana. No nitugukiendwo but ndikagerere akenya murigo wa iturwa ingi already tona giturwa kirito na agakiuga horo wa Thiiri uria bururi ukona naguo wongererekaga coke ningi tuongerereite Kamau Munywa akona hau tahangithuka. Haya ucio ni Kamau Munywa. Ucio ungi ni mundu wa kugeithia ugwitwo Ishagaki 1 mweshimiwa wa kuri Ishagaki Charles ajira geithia muno mweshimiwa Dennis wakagema ni ndakuona mundu ngidona haha ni ndungu wa Kaje wa Kiambururu Komothai urauga elected leaders niyo thiini tondu MPs ni magirwo ni guthondeka watho atongoria tuthurite niyo thina tondu ambunge no magirwo ko magithondeka mawatho meguteithia murimi mawatho meguteithia murimi matithondekagirwo office of the president kana state house mathondekagirwo bunge ya bururi. Uyu ni ndungu wa Kaje wa Kiambururu Komothai. We comment ungigweta first of all ni ndakena muno ni kuigwa Ishagaki ni ara Ishagaki 1 ni ara follow murata wakwa muno niguo na ni aria wega muno na ni wega muno tondu ndoigwa horo wa Kamau ni aria horo wa Munywa ni aria horo wa national debt Thiiri na iteci ciongererwo na ni nyonete kaundu kau karehagwo muno oni andu a thiini wa social media na no uru muno tukoretwo twina andu mathondeketwo handu wira wao ni kutuma andu makorwo maigwe very desperate. National debt na ni tukwenda tutigagire experts a maundu maria magirire taru ni ndi mundu wa finance. I can tell you gutire na thina wa debt crisis thiini wa Kenya tondu na thina tungiko twina guo ri uria tungikana no ku restructure tuko tayuko ndina thiri waku wa milioni 1 no thie ngombe Munywa kurihe ndimwire ni ngakuriha after 5 years tondu waku no atuika diu kuthina uria thiri uria twina guo thiini wa bururi wa Kenya ri although it is not one of the highest mabururi magita Dubai me 120 Japan 200% ya GDP kugu digwisha ni tukinyite hau hagukena crisis uria twagire gwika no kuri schedule tona mathiri maria turajia kuri hariu ti mathirikari ya Uhuru ni mathirikari ya Kibaki nimo maraforo diu tondu mokaga 10 years magi ni ma 15 years kugu na tuthike turajia kuri ha maria turakombire in the last 5 years kugu ni tukwenda to understand ati Thiiri ti uhoro munene na gutire mundu ukuraga Kamau atari na Thiiri taru no ngenda gukura wajie gwaka ndugigia kona nyumba na mushara ya gukomborithia taru flat ndugigia kana mushara mwisho wa mweri no ni hizi okombe wajie kuriha na ndigwiciria hena njira ingi turari nayo ya gwaka bururi witu especially infrastructure tutagikomba tucoke twajie kuriha kahora tondu andu a Kenya problem tu nayo ithuothe tutuikite expert at debt tugatuika experts ISGR tugatuika expert katiba ni tukwenda rimwe tukahe andu aria marutaga wira ucio an opportunity to advise us on where we are. Taru horo wa Thiiri wa bururi ri twi 60% ya GDP no na twakinya diu taru euro body ri twika diu uria tugeka no gucoka kuria twakombete tukombere ingi turihe uyu tutware another 10 years Mudavadi ni aregaga musele icio ni siasa riu ndirakwira as an expert ni no ngwire ati tutire turakinya hau no na wathi mabururi maria wona mega muno makitwo wega mavara mega ma bridge airports jega na Dubai ni mathiri ni mathiri matheri what matters is how do you manage your debt negwa kugu horo wako tumandu maigwe me desperate makionaga ta kurahia utire mundu mutongu utari Thiiri ona Bill Gates na othe mena mathiri manene muno haya taru no ngirora andu aria atongu muno ona aria mena mavengi manene muno taru ona commercial banks jibona guku nene itekwenda kugweta icio ciothe ni deposit cia andu ni mbeca cia andu kugo ni mathiri kugo ona warora vengi ta Barclays ina thiri muingi muno andu wa Kenya tondu ni mbeca maigite ku kuguo na vengi ni deposit cia andu kugo ni Thiiri andu no macigire rucine na makue ciothe na ni mathite magakomba mbeca nginya Ruraya kugo ndungienda kuga atiri ati no hote gukura utari na Thiiri ni uguikara muno Thiiri ni ta kuma ha ugithie Mombasa ri uthie na ndege ri ni ukuhiuha
no ngenda kuko na risk one ĩmwe rĩ ya ndege ũgĩthiĩ magũrũ no nĩ ũgũikara mĩaka ĩrĩ no nawe wathi magũrũ rĩ no ũcemanie na nyamũ na nyamũ aya magũrũ no maeke atĩ no marware niĩ nyendaga atĩrĩrĩ andũ arĩa mara criticize ũhoro wa debt ya gwaka infrastructure na kĩrĩ matũhe alternative wĩngĩ ya gwaka bara tũkũruta kũ mbeca andũ matirenda kũrĩha igoti inene right matirenda gũkomba matirenda thirikari ĩkombe na nĩ marenda bara so nĩ tũkwenda rĩmwe na ithuĩ tũkagĩa na understanding ya kũmenya atĩrĩrĩ the only way we can be able to finance na gũtwara bũrũri ũyũ na mbere rĩ nĩ kũ make some decisions nĩ risky but we have no choice. Haya ũyũ ndũng'ũ wa Kanjĩ kia Bururu arauga ambunge nĩo mabĩirĩte nĩ inyuĩ mũtathondekete mawatho kũrĩa bunge ndegwĩciria mawatho mathondekagĩrwo Harambee House kana which I support him tondũ tarĩu na arĩa macriticaga mũnene nĩ amahete mandate na akamahe committees cia kũruta wĩra ũcio maramwĩra ti mũrute tarĩu ndũngĩkorwo wĩ president ndũngĩkorwo wĩ chairman wa committee ĩrĩa ĩheanaga mbeca thĩinĩ wa sector ici ciothe na ministry ici ciothe na ũrauga president ndekĩte na nĩ akũhete wĩra ũcio na akakũhe mandate koguo ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ atĩ ndekĩte na nĩkĩo Uhuru arauga atĩrĩrĩ ndiathurirwo ndĩ wiki ndathurirwo twĩ timu nĩgetha tũhote kũrutĩra andũ a Kenya wĩra koguo na nĩngwenda ningĩ tũcoke haha he kaũndũ itekwenda gũtiga tũririkane atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũranegena nĩ economy na nĩ njiguĩte andũ makiuga jeshi ti ngenu no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ o bunge ĩno rĩ nĩyo yathire ĩkĩrehe interest rate cap na nĩkĩo ngwĩrire andũ othe matuĩkĩte experts a maũndũ na tũkwenda rĩmwe tũgatigĩra andũ arĩa marutaga wĩra marute wĩra twekĩra interest cap rĩ nĩ yanyihirie mbeca iria i available for productive sectors of the economy na nĩ thũkĩtie economy itũ mĩaka 2.5 na nĩkĩo ũrona mũnene nĩ aracokire arauga no nĩ ngweheria cap ĩno no ambunge aya nĩo maracokire kuga atĩrĩrĩ nĩ mekũrega ĩrutwo not everything that is popular that is right tondũ gwĩkĩra interest cap nĩ ĩracũrũire economy itũ for 2.5 years na no mũhaka to accept at that was parliament that did that no rĩu ũngĩrora mitandao-inĩ ũrona makĩanjia kũhũra mũnene makiuga and yet it is parliament that passed this law ya kuga atĩ vengi tigakombanagĩre na 14% no marariganĩrwo atĩrĩrĩ wauga ndigakombanĩre na ndika factor in risk yakwa na kĩrĩ ngombanĩre na 14% rĩ watũma nginya mũndũ ũrĩa ũraka watũma nginya mũndũ ũrĩa ũrakomba arute kabiacara aumwo nĩ vengi thirĩ na koguo that has slowed our economy na nĩ tũkwenda to understand atĩrĩrĩ na nĩ ũkuona na nĩ tũgũcoka haha after 1 year nĩ ũkuona economy mwaka ũyũ nĩ ku expand na more than 5 to 6%. Aya thengio muno mundu gwitwa Maina Fundi arauga we support president igana kwa igana no nĩ mũkwendwo menye ũrĩa mũgwĩka kũnyitithania andũ a Mount Kenya na atongoria a Mount Kenya marie na mugambo umwe nĩ hegũbatarania ũndũ wĩkwo oro na ihenya Mheshimiwa Dennis nĩ kugĩte ũhoro wa good for the community na nĩ mwakĩranĩire nĩ mũgacokia guoko 2022 nĩguo tũiguaga harĩa 2013 gũkĩrwo ya ngukumi na yake 10 ciama ciarĩ igĩrĩ URP na TNA ciacokire igĩũka 2017 cikĩninwo gũthondekwo kĩama kĩmwe gĩtagwo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa andĩki a mohoro na thuthuria makoretwo makĩona tarĩ Mary Kefu ĩratebeba iria actually ũcio nĩ ũhoro very serious na thĩinĩ wa siasa politics is about interest gũtirĩ ũhoro wa kwĩranĩra kana kuga mũgeka politics is about interest at a particular time akajira maito ũteti nĩ mabataro mana nĩ ũrĩa mũracira rĩu nĩgetha mũkinye harĩa mũrathiĩ na koguo mũgacira ũndũ ũngĩ na koguo rĩ nĩ ũkũririkana interest citũ 2013 rĩ interest itũ kwanja twarĩ na ICC nĩguo ũguo interest iria kana kĩrĩa gĩamanyitithanagia andũ aya na gatũnyitithania ithuothe rĩ nĩ kũhũrana na cira wa ICC other than gũcaria power twarĩ na ICC na koguo nĩ tũkwenda tũririkane atĩrĩrĩ interest iria twarĩ nayo hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩatũnyitithanagia hĩndĩ ĩyo nĩ ICC nĩ cira mũthũngũ okĩte gũka na mũthũngũ nĩ okĩte gũka na nĩkĩo twacokire tũkiuga atĩrĩrĩ tũnyitane tũrute wĩra na nĩ ũkũririkana Uhuru
President Uhuru okire Mount Kenya akiform kiama getagwo TNA agithiururuka agitunyitithania ithuothe twi Mount Kenya na nikio ndirauga ni important ona 2022 tukorwo twi hamwe tondu mugiko mutari hamwe mugikorwo muhuana ona mwina kura nyingi mugikorwo muhuana ta kura iria wonaga cia Western Province gutire mundu utatinagia gacunji tondu matiri hamwe no Mount Kenya Uhuru athiururukire agitunyitithania TNA nake partner wake agithie kwao akinyitithania andu na URP na niguo twacokire kuikara thi tukiaria na ningwenda kuririkanagia andu aitu na ndenda ku insist politics is about interest mundu uria wari aheo giti ni ukuririkana ari Musalia Mudavadi na ningwenda andu aitu maririkanage tondu njigua uhoro ucio wa miaka 5 he mundu wathire Serena agitia press conference akiuga giti giake ni kia namba 2 akimera Uhuru na Musalia maigire karumu maiguithanie no president no giake ni namba 2 we ni interest ciake asecure akimera weri inyue uri okwaga ri ni giakwa ni secure kugu horo wa mathire ndimenya aumaga ha tona korwo aumire Musalia ri no kungiathirira gwathire nitukwenda twiciria atiriri 2022 twi region ri ona twina kura nyingi tungikorwo tutari hamwe kura citu igakorwo ikorira oria kura cia Western Province ona mari ingi ciuragira ningi ndakuria andu aitu atiriri tukorwo twi very very careful na tukorwo tukimenya niki tura support tondu na ndungigithie go support kindu utaramenya ni deal riko emene andu a Rift Valley ri kiria giatumire mahote ku get a very good deal 2012 ni utuika mari united together as a people a URP na kugo ni manegotiataga na miena yothe ndeke twarie ma tondu ni kuririkana mathia guku magoka na ndiru ona ndiru ya twasainire finally no iria mahetwo ni ari angi kugo politics is about interest na ndore maranjia kuga ati tutikanegotiate ri tuthie tu support whoever ni diga tutiga support yo now no ni uria juga ni twambe tucokanirire as a community as a region tucokanire tuthire muru tuge no ni onjerera turagera thutha wa Uhuru nigetha andu aria meguka ri tucaria athuri na ni turi athuri aria twihokete matangigurwo mathi hare ri muru maikare hau na metha thaa 4 thaa 2 Musalia oke na kafairo oke atuhe ndiro thaa 4 Kalonzo oke na kametha na kafairo na bahasha oke atuhe ndiro ya Mount Kenya ngira aratuhe Joho oke ucio ke wa Rift Valley oke ucio tinga nake ri na ODM oke na athuri a Ruo Nyanza matuhe ndiro ria maratuhe nigetha by the end of the day tuthika mucemanio turia ndo Mount Kenya tuthie turore atiriri ndiro ni iri kunjega ni uguo ni ndi hau ha athuri matangigurika ni ndi hau ha athuri matangigurika ndenda turikie na mundu gwitwa Wambui wa Githurai geithika Wambui arauga ngeithiria mucimo Dennis Waweru no umwire BBI ya Bomas ni oturenda nothing more nothing less cumbe muingi irio-ini ugekira cumbe ugekira irio cumbe muingi ni guthuka cithukaga uno Wambui wa Githurai ati ndeto iria ciumire Bomas ikorwo nicio igutwarirwo muingi citekuongererwo ndu kana guthogwo gwenda tutiria na uko kwanyu Nairobi gukwanga ni geitire ndiwiragwo ni guitana ndumo kana ni atia na ni mwiriga kuruta statement murita tongoria Nairobi na mukiuga president afatia buje thirikari ya county ya Nairobi watu warudi kwa debe nundu wa mathina maria mari kundu guku ma governor Sonko kugirio guthie bunge na ndari na deputy kugirio guthie kuria city hall na ndari na deputy taria kwa ndagika igiri uria mungenda Nairobi no ikare well first of all no nyende kuria aikaria Nairobi nie no nyende kumaririkania thavari ria tukoretwo tugithie thiini wa Nairobi 2016 ni ndare one of the candidates a governorship na ni ndairite andu a Nairobi na mugiku ndahitagia muci utari bibi nduhithagio mburi ndaugite ni twagire kuroraga interest cia andu aitu thiini wa county ya Nairobi
na nä ndirikanaga nä ndaugä atä Nairobi the ideal governor tondå nä county nene ina revenue ya budget ya over 35 billion nä twagä gå twä very careful na leadership ä rä a tå renda gwä kä ra na nini nyonaga hä ndi ciothe tå rä andå a Mount Kenya tå tiroraga må ndå å rä a tå rathura tå roraga å rä a tå raruta nä tå kwenda tå tige gå tuä ka bit more kä rä a tå tuige careful na leadership ä rä a tå rekä ra ä rå gamä rä re indo citå Nairobi indo iria i gå kå we å thiä ä Nairobi nä more than 4 trillion shillings na ngwä cia 80% nä andå aitå nä tå kwenda hä ndä ciothe tå kiuga nä tå raneana mbåri citå irä ithio tå kamenya tå tigakä nengere andå arä a mahuana hiti mangä thiä marä mbåri citå irå ru nä tå kwenda tå rore in future tå karoraga ti må ndå å rä a tå raruta tå karoraga ona å rä a tå rekä ra tondå nä å kuona rä u ona tarä u ona thä na å rä a twä naguo na kauntä irä ingä cia Mount Kenya ta Kiambu nä gå korwo twarutaga å rä a tå renda kå ruta no tå tiaroraga å rä a tå renda gwä kä ra na koguo niä no nyende tå kä rora maå ndå in future thä inä wa ona Nairobi ona kauntä citå cia Mount Kenya na constituency citå hä ndä ciothe tå tikabocage na kå ruta tå rorage ona må ndå å rä a tå rekä ona kå ingä ria tondå nä tå rate mbaå na nä tå kwenda haha ona no nyende kå hå ndia nyambe thiä region hanini nä tå kwenda na ithuä tå rore atä rä rä nä ha twaterire makinya nä ha tene twakoragwo na Mwai wa Kĩbakĩ kuma Nyĩrĩ tene twakoragwo na Stanley Njindo wa Matiba kuma Kĩharũ twakoragwo na Paul Muite na Jojo twakoragwo na Njoroge wa Mũngai twakoragwo na Mũnyua wa Iyaki ũgĩcoka ũrore rĩu caliber ya leadership ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa region itũ is a bit wanting nĩ tũkwenda twĩte kamũcemanio tondũ nĩ tũracoka thutha mũno ũngĩ compare leadership itũ na andũ ta Mũtura Kilonzo mũndũ wa Makueni ũroranie na Mũtua ũroranie na West Pokot Onyango Paul ũrore na Anyang' Nyong'o Orengo mũndũ warĩ ombudsman ithuĩ nĩ tũcokete thutha mũno twĩ region leadership itũ nĩ tũkwenda tũcokie Baranginyo tũcokie leadership ĩrĩa yarĩ ho caliber ĩrĩa yarĩ ho tondũ ta rĩu no mũthĩ ũngĩrora ũrore history ya Kĩharũ ũrore harĩa tũikũrũkĩte kuma Matiba I don't think we are on the right track ngĩrĩkia Nairobi nĩ tũkwenda tũrore leadership ĩrĩa ĩkuo tondũ Nairobi nĩ very important Nairobi nĩyo almost capital city ya East and Central Africa nĩ tũkwenda leadership ĩrĩa ĩho ĩkorwo nĩ leadership ĩngĩtũtwara to the next level tũkorwo nĩ leadership ĩngĩthondeka Nairobi ĩkorwo ĩkĩrorerwa ĩkorwo ĩ level ya Johannesburg ĩkorwo ĩ level ya Hong Kong tũtikwenda leadership ya one man show tũtikwenda leadership crisis ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Nairobi if Nairobi does not work which is almost 50% of our GDP in Kenya if Nairobi does not work Kenya cannot work so na niguo turaugire turauga ni very important to resolve uhoro wa Nairobi nigetha tuhote kuheana services kuri andu aitu a Nairobi. Thank you muno mheshimiwa na wacira thank you muno na waria na ndona andu ni makena ni uguo waria ni mheshimiwa Dennis Waweru na ndi maundu na nie ndathoma to kurora kuruta rora yo na kuingiria ndacoka ndaigua ati mucio tari bibi ndugitagio mburi njero wa githĩnjioka utwarithie na mbere ino rucine ukiarĩrĩria wonjoria ukorwo na ageni eri nie njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe Gara hau marore